As ambassador extraordinary and plenipotentiary of the United Republic of Tanzania. Nĩ igongona rĩa kwamukirwo kwa mabarothi erũ aria marikitie kwamukirwo thingira-ini wa iregi guku muciĩ wa Nairobi igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri. I assure you of our support, my personal support, that of the government of Kenya through the Ministry of Foreign Affairs and Diaspora Issues. Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno na kũrĩa mabarothi aya mereirwo gukuithio murigo wa kuhuthika uuru gwa Kigina cithukiirwo wabici ciao ruto akĩmoria kũigĩrĩrĩka kuona atĩ nĩo maitho ma thirikari mabũrũri-inĩ ma nanja. As ambassador, you are the agent of the government of Kenya to make sure that public resources allocated to your embassies, all the resources are used prudently in an accountable manner. Ruto o hĩndĩ ĩyo nĩ amathingatĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahunjia ngumo njega ya bũrũri wa Kenya mabũrũri-inĩ mangĩ muoroto-inĩ wa kũmatia ndũgũ na ũiguano gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri marĩa magũkorwo magĩtũmwo gutungata. It is my expectation and that of the government of Kenya and people of Kenya that you will represent, you will articulate, you will canvass, and you will work on all issues securing the interest of the Republic of Kenya. Na kuona atĩ a Kenya aingĩ rĩrĩa maumagara gũthiĩ gwetha ũboco mabũrũri-inĩ mangĩ na makĩria mabũrũri-inĩ ma Kiarabu nĩ matũngagio menyamarĩko, Ruto nĩ orĩtie mabarothi aya kũrũmbũyagia na gũthingatithia ihoto cia Kenya mabũrũri-inĩ mangĩ gũtigĩrĩra atĩ matinatũngia menyamaro ĩno. I expect no less from you to push for the interest of Kenyans, Kenyan companies, Kenyan businesses, Kenyan entrepreneurs, to make sure that it is your responsibility to be available to support Kenyans wherever you will be. Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ kũrĩa ameriire kũmanyitĩrĩra na njĩra o yothe nĩguo gũkinyanĩria ũtungata wao ta ũrĩa merĩgĩrĩirwo. Igongona rĩrĩa ekumagarĩtio nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa maũndũ ma nanja wa bũrũri Korir hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru wa mathomo ma maũndũ ma nanja wa bũrũri Keremi Kaberia. Each and every one of you, as you go forth into your stations beginning tomorrow, you are going to represent the people of Kenya. Now,